Njĩtagwo Kĩari wa Prestige na ĩno nĩ tabarĩra ya gũkũngũĩra nĩ mũtumia kana nĩ a mother? Mũtumia. Nĩ mũtumia? Happy Women's Day. Rĩu rĩ, niĩ ndagĩkwendithĩria Happy Women's Day na atumia arĩa angĩ othe maratũthikĩrĩria nĩ ndamendithĩria Women's Day, Ruth Ruth Nũngari, Mũigai Kĩarie, na mũtumia wa Biden etagwo atĩa? Wow, wa Biden. Wa Biden. Ndũraririkana na ya Amerika. Haya, mũtumia wa Ruto. Wa Ruto. Etagwo Rachel Ruto. Rachel Ruto. Ĩ wa Rigathi Gachagua. Rigathi Dorcas Gachagua. Dorcas Gachagua. Ĩ wa Obama. Obama, Michelle Obama. Michelle Obama. Atumia acio othe na arĩa maratũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twamendithĩria Happy Women's Day. Mũthikĩrĩria na mwĩroreri mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni na mũgeni ũyũ rĩ tũmwĩtaga our resident pastor. This is our resident pastor. Na ndĩrenda kwamba gũkũririkania ũrathikĩrĩria mĩtambo ĩrĩkũ nĩguo tũgĩcokereria tũnyite ũgeni our resident pastor, Pastor Jane Mushina is our resident pastor, nĩwe ũkoragwo e resident pastor wa Pacific. Tũngĩbatara ona kuga kaũndũ nĩwe twĩtaga na ihenya na ihenya na ihenya. Koguo reke nyambe ngũririkanie ũrathikĩrĩria mĩtambo ĩrĩkũ nĩguo tũgĩcokereria tũnyite our resident pastor ũgeni. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Asante, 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 asante. Mũthikĩrĩria ndĩrenda gũkũhe kamweke kau ũgeithie mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Pacific Coast Television nĩguo tũcoke tũingĩrĩre ndeereti-inĩ itũ. Ah, nĩ ndĩrageithia mũgeithia inyuothe na nĩ ndĩramũ welcome Pacific Waves. Ah, ngageithia na ngawish atumia othe happy Women's Day na ngacokeria Ngai ngatho because of ihinda rĩrĩ atũhe rĩngĩ tũhote kwaranĩria na gwĩkĩrana hinya, na nĩ njũĩ Mwathani no agũtũrathima na nĩ agũtwĩka maũndũ manene. Okay, rĩu mũtungatĩri ta tũhe ũtiganu wa Mother's Day na Women's Day na ũtwĩre nĩ ĩrĩkũ ĩthomagwo rwĩmbo rwa Suleimani. Ũtwĩre nĩ ĩrĩkũ andũ metĩkĩrĩtio gũthoma rwĩmbo rwa Suleimani. Mother's Day nĩ rĩrĩa tũrakũngũĩra Mother's Day tũkũngũagĩra mũtumia mũciari kana mũtumia mũreri, tondũ nĩ ona nĩ kũrĩ mũtumia ũkoragwo nĩ agĩte ciana kana ona nĩ arerete ciana no ngorwo tu ũciciarĩte. Rĩu rĩrĩa tũrakũngũĩra Mother's Day tũkũngũagĩra ũciari wa mũtumia. Nona no rĩrĩa tũrakũngũĩra Women's Day tũkũngũagĩra rĩu mũmbĩre mũtumia we kĩũmbe as a person. He handũ ndora, tacokera rĩngĩ. Rĩrĩa tũrakũngũĩra Mother's Day tũkoragwo tũgĩkũngũĩra mũtumia eta mũciari as a mother, mũtumia ũgĩte ciana na akarera, kana mũtumia ona nĩ ona mũtumia angĩ adopt ciana na arere no a mother. She's still a mother tondũ nĩ arerete. Rĩu mũtumia eta mũreri. Nona that is a mother ĩ ũrerete na kana ũthiĩte ũguo. No when we are celebrating ũhoro wa Women's Day, it is a woman ũrĩ mũmbĩre. Ĩ, mũndũ wothe ũmbĩtwo rĩu na mũmbĩre ũcio wa gũkorwo we nĩ mũtumia. Ĩ, rĩu ĩyo different ya gũkorwo we wĩ mũthuri na niĩ ndĩ kĩ ndĩ mũtumia. Nĩ harĩ mĩaka ĩrĩa yambĩrĩirie yambĩrĩirio tondũ he kairĩtu ka mĩaka 15 kana kĩ kau no ka Women's Day. He mĩaka ĩrĩa ĩngĩrwo atĩ yambagia? Nĩ harĩ mĩaka tondũ it is when you become a, when you rĩrĩa watuĩka a whole woman. Nĩwona? Rĩu ona we nĩ ũreigua rĩu niĩ ndĩ mũtumia, you see. No rĩu nona he nĩ he tũ stage tũngĩ rĩu gaka nĩ kairĩtu kanini gatirĩ karemenya. No rĩrĩa warĩkia kwĩmenya we wĩ mũtumia, you are aware of your womanhood, that is when you can be called a woman. Rĩu ndikwenda gũkorwo ndĩ personal ngũrie we nĩrĩ weiguire wĩ mũtumia ĩ, no rĩu generally rĩ, rĩrĩ mũirĩtu akinyaga handũ akaigua rĩu we nĩ mũtumia? Nĩ rĩrĩa rĩu wa develop maũndũ mothe. Ndũĩ nĩ kũrĩ developmental stages. Rĩrĩa rĩu wakorwo nĩ wa develop maũndũ mothe marĩa mekĩkaga mwĩrĩ-inĩ wa mũtumia. Ta marĩkũ? Mekĩka mwĩrĩ waku nĩ wakũra ũrĩa wagĩrĩirwo gũkũra. Nĩwona he handũ ga stage ĩyo ĩgĩkinya ũkaigua, "Now I'm a woman," tondũ nĩ nda develop ũrĩa mwĩrĩ wakwa nĩ ũgerete through development stages. Nona rĩu wana ũrĩa ndĩrarĩ naguo nĩ ndatiga, nĩ ndagĩa na maturity, nĩ ndanjia kuona nĩ ndacenjia na ndatuĩka rĩu ndĩ mũndũ mũgima. Rĩu tondũ we nĩ njũĩ nĩ ũrutaga wĩra wa counselor rĩ, wa ũtarani rĩ, na ndĩrenda tũingĩre, ndĩrenda twarĩre mũthingi nĩguo tũkĩingĩra wega ndereti-inĩ ĩno rĩ, andũ mamenye nũ wagĩrĩirwo kũwicĩrwo Happy Mother's Day nĩguo tũkĩingĩra wega sorry, sorry, mũthikĩrĩria, ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ, tũtangĩtiga gũtwĩra na thimo ĩ, tondũ he maũndũ ũratwĩra na thimo na parable no gũtũtiga tũhang'ĩte. Tafadhali twĩre mũndũ ũretwo mũtumia, tondũ Mother's Day no tũgagwĩta haha rĩu ũtũhe rĩu ningĩ show ya Mother's Day twĩke na twĩke ũtwĩre ĩno nĩ ya Mother's Day, nĩ maũndũ marĩkũ maya macenjagia nĩguo rĩu, tondũ mũirĩtu he kairĩtu tũtangĩra Mother's Day ũmũthĩ, no he maũndũ watwĩra marĩa macenjagia mũkũrĩre-inĩ wa mũtumia rĩu agakorwo atĩ rĩu no etwo, no awicĩrwo Happy Women's Day? Nĩ maũndũ marĩkũ ma macenjagia? Nĩ development ĩrĩkũ ĩno wagweta? Tondũ waria na parable na na kĩrĩa na thimo, na tondũ we wĩ mũtarani rĩ, tũtangĩtwĩra nĩ kĩ na kĩ na kĩ na kĩ nĩguo na mũndũ ũtekũwicĩte rĩngĩ, mũndũ ekwagĩrwo kũwish Happy Women's Day rĩ, amũwish. Mostly mũtumia ahotaga kwĩ discover wega auma aingĩra adolescence na agĩthiru ĩyo stage-inĩ ya adolescence. Adolescence nĩ kĩ gũkoragwo? Adolescence. Tondũ rĩu wauga stage ya adolescence rĩ, ningĩ ũrũge ũthiĩ uge ĩngĩ. Adolescence rĩ, rĩu nĩ stage ĩrĩa mũtumia nĩ anjia kũ develop ciĩga ciothe, nĩ anjĩrĩria kũgĩa kũ develop ciĩga ciothe cia mũtumia. Nĩ anjĩrĩria, ongorwo nĩ kairĩtu gatira nĩ kanjia kũgĩa nyondo, ongorwo nĩ ciĩga rĩu nĩ kwakĩanjia gũkĩgerera Na maũndũ maya ma atumia. Na maũndũ maya ma atumia mothe. Rĩu hau nĩho mũtumia anjagia kwĩmenya kahora kahora from the adolescent stage ambatĩte ũguo, akanjia rĩu kuona nĩ anjĩrĩria kũneneha na nĩ kwagĩa na ũgarũrũku thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Haya, ũcio rĩu no ũngĩwicĩrwo Women's Day? Rĩu ũcio nĩ anjĩtie kwĩmenya nĩ mũtumia. No as long as nĩ kanini rĩngĩ gatirĩ karemenya, gatirĩ karamenya nginya rĩu goke stage ĩno ya gũkorwo mwĩrĩ nĩ wanjia gũce nĩ wanjia gũcenjia, rĩu nĩ kanjagia kwĩ discover the difference. Ũmũthĩ no nĩwicĩre mũndũ happy Women's Day na hũthĩre kamũhari ndutĩte thĩinĩ wa rwĩmbo rwa Suleimani? Ĩni, no. Ta karĩkũ? Ũhũthĩre, no ũhũthĩre, tondũ wa rĩrĩ, tondũ ta rĩu Suleimani rĩ, ainaga rwĩmbo rwa mũtumia, rwa a woman, na aga celebrate ũrĩa mũtumia ombĩtwo, mũmbĩre wa mũtumia, na akaina akaina ũrĩa mũtumia ũcio ombĩtwo, ũrĩa ahana. Koguo Suleimani nĩ mũndũ ũmwe wakenagĩrĩra mũmbĩre wa mũtumia, nĩ akũmwĩra ũrĩa ũmbĩtwo, ũrĩa ahana. Koguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Suleimani rĩ, we can see Suleiman akĩaria ũhoro wa ũthaka wa mũtumia. Yeah, koguo what do women expect today? Atumia mũthenya ta wa ũmũthĩ rĩ, na andũ aingĩ nĩ mariganagĩrwo rĩ, mũtumia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ endaga gũtuĩka celebrated. Gũtuĩka celebrated, akona atĩrĩrĩ, yes, as a woman nĩ ngenagĩrĩrwo kana nĩ na nake ona akahota gwĩkenerera, tondũ to nginyagia rĩngĩ ũgĩkenererwo no age mũndũ ũngĩ gũkenerera. Mũtumia agekenera, yes, I am a woman, noguo nĩguo Ngai anyũmbire na ndĩ mũndũ wa bata na ndingĩenda gũkorwo ndĩrĩ ũndũ ũngĩ. Ingĩenda o gũkorwo ndĩ mũtumia o ũguo Ngai onire nĩ kwagĩrĩire na ndĩkenerere ũguo ndĩ. Koguo rĩrĩa ingĩona nĩ ndĩrahota gwĩkenerera na nyone nĩ kũrĩ andũ angĩ marakenerera, I become more happy. Okay, rĩrĩ, ũmũthĩ rĩ, niĩ no nĩ wish mũtumia wakwa, mami witũ, mũirĩtu mũrata wakwa, onokorwo just a general friend, my pastor, mũtumia wa pastor wakwa, anybody that is a woman, I can wish him her happy Women's Day, yeah. Hatirĩ mahĩtia. Ĩĩ. Ndũkĩreke njoe mweke ũyũ nyambe ni wish happy Women's Day kũrĩ atumia arĩa othe twathomaga nao Senior Chief Koinange High School, tondũ amwe maranjĩra me mĩtambo-inĩ thaa ici. Ndĩmawicĩre happy women's, nĩ Women's Day kana nĩ Women's Day? Nĩ Women's Day. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay, nĩ maũndũ marĩkũ atumia mara expect ũmũthĩ no matikama expect Mother's Day? Tũrenda that distinction. Celebration of womanhood, gukenererwo nĩ gũkorwo tu wĩ mũtumia. We wĩ mũtumia, rĩu ndũrakenererwo wĩ mũtumia tondũ wĩna ciana, ndũrakenererwo wĩ mũtumia tondũ wa kambuni iria ũhingũrĩte kana wa gĩthomo kĩrĩa kĩ wĩnakĩo, but you as a woman, as a whole, ũrĩa we mũmbĩre, ũrĩa we, that I am a woman. Nona rĩu niĩ ndĩ ta mũtumia rĩ, nĩ kũkũ rĩu nĩ ndĩkenerere ũrĩa niĩ ndĩ itakwenda gwĩciria rĩu nĩ kũrĩ mũndũ rĩngĩ ũngĩkorwo aneciria akauga rĩngĩ kaba ingĩrĩ a man. No, we are not talking about that. Tũrauga atĩrĩ, nĩ njĩtĩkĩrĩte niĩ ndĩ mũtumia na ndĩkenerere ũguo nyũmbĩtwo, ndĩkenerere na ndĩ celebrate na andũ angĩ metĩkĩre ũguo na ma celebrate ũguo ndĩ. Ĩĩ. He mũtumia wĩrĩga kũina rwĩmbo na nĩ twarũigua, atĩ atumia mwĩiraga nĩkĩ, atumia mwĩiraga nĩkĩ. Nĩ kũrĩ hĩndĩ self worth nĩ kũrĩ mũtumia ũcio nĩ gũtuĩria atuĩrĩtie akona rĩmwe atumia nĩ magaga kũ recognize worth yao, akĩmoria mwĩiraga nĩkĩ na nĩguo mũrĩ andũ a bata. Nĩ worth ĩrĩkũ ĩkoragwo na mũtumia? Mũtumia nĩ ũndũ ũrĩa ekaga. Nĩguo rĩrĩ tũtanamũ celebrate rĩ, we nĩ ambĩrĩirwo kwamba gũ celebrate we Kwĩmenya. mwenyewe. Mũtumia rĩ, ombĩtwo e mũndũ wa maita maingĩ nĩ akoragwo akĩhang'ĩra andũ arĩa angĩ othe na no ahote kwĩri no eriganĩrwo. Nĩwona kana one ta atagĩrĩire, we no agwĩkĩra andũ arĩa angĩ othe, no we age kwĩĩkĩ. Na rĩu rĩrĩa mũtumia aga kwĩ concentrate na kwĩrora we ta mũtumia rĩ, hau nĩho rĩu hokaga handũ hau hakuga ena low self esteem. Ndaraigua ta we agĩrĩirwo gũkorwo agĩka ũndũ kana ndarona ta e wa bata. Nĩwona akona maybe mũthuri no akorwo e wa bata, ciana no cikorwo ci cina bata mũno, akemena kana agĩe na kwĩnyarara kũu nĩ ũndũ wa kwaga age kwĩhe value. Tondũ reke ngĩkwĩre, before ũheo value nĩ andũ, we nĩwe wagĩrĩirwo kwĩhe value as a woman. Nĩwona, no rĩu maita maingĩ rĩ, nĩ ũndũ wa maũndũ kana mĩtangĩko ĩrĩa ĩkoragwo rĩngĩ mũtũrĩre-inĩ wa mũtumia rĩ, no age kwĩhe value, one we no wa kũrora andũ arĩa angĩ, no we ndarĩ na mũro na mũrori. Ndarĩ na mũrori, nĩwona. Koguo every woman, nĩguo aigue e wa bata rĩ, no nginyagia ambe ehe value mbere aheo value nĩ mũthuri wake kana aheo value nĩ ciana ciake. Ĩĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ hihi atumia mekaga? Okay, ta tũhe list ya maũndũ marĩa mũtumia angĩka nĩguo kuonania esteem yake kana worth yake nĩ aramĩtambũra. One thing nĩ nĩ kwamba ngwandĩka list ĩyo. One thing nĩ kwamba gũtĩa gwĩtĩkĩra ũguo mũmbĩre waku, ũguo nĩguo Ngai akũmbĩte. The other thing nĩ kũhũthĩra Nona ũguo. Wa mbere watwĩra wambe wĩtĩkĩre Wĩtĩkĩre Ngai akũmbĩte wĩ mũtumia. Wĩ mũtumia na ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũguo, that is who you are. Nona kwĩĩtĩkĩra, niĩ nĩ ndeĩtĩkĩra ndĩ Jane, ndĩ mũtumia, nĩwona, na nĩ njiganĩire ũguo. Nona rĩu hau hena gwĩtĩkĩra na kũiganĩra. And that's the will of God. Na ũguo nĩguo Ngai endete. Will ya Ngai hĩndĩ ya creation ĩyo nĩyo. Ĩyo nĩyo. Koguo Ngai ndekire mahĩtia akĩnyũmba ndĩ mũtumia. Nĩ nyambe ndĩkenerere ũguo Ngai ekire atĩa? Anyũmbire. Anyũmbire. Ngaiguaga ndĩ mũkenu tondũ ndĩ mũtumia na hatirĩ handũ ingĩikara ũguo ndĩcirie atĩ ona kaba ingĩrĩ mũthuri. Ndĩrekenerera. Atumia niĩ. Manekora rĩmwe mageciria narĩ korwo ndombĩtwo ndĩ mũthuri. Andũ nĩ meciragia ũguo, na ndanaigua mũthuri akiuga ona kaba gũkorwo e mũtumia. It happens. No nĩ ũhoro no nginyagia wambe we wĩtĩkĩre na wĩkenerere atĩ na uge atĩrĩrĩ, niĩ ũguo ndĩ, I'm fearfully and wonderfully made. Nona ũguo ndĩ niĩ ndĩ ta mũtumia na ndingĩenda gũtuki ona ndingĩenda kwĩhanania na mũtumia ũngĩ, ona ndingĩenda kwĩgerekania na mũtumia ũngĩ. Ndĩ niĩ ndĩ Jane. Koguo mũtumia wothe ũrĩa tũra celebrate mũthenya wa ũmũthĩ na mũtumia wothe rĩ, nĩ agĩrĩirwo kwamba gwĩtĩkĩra Ĩni atĩ niĩ gwĩtĩkĩra ndombirwo ndĩ mũtumia na ũcio nĩguo mũbango wa Ngai. Ĩni, na kwĩyenda. Na kwĩyenda. Na kuona maũndũ mega marĩa wĩnamo. Nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩka nĩguo tuone nĩ wĩyendete onawe? Atĩ we kũmenya nĩ ndĩyendete rĩ, nĩ ũkũmenya na ũrĩa ndĩrerora, nĩ ũkũmenya na ũrĩa ndĩre Kwĩrora nĩ general. Kwĩrora. Be specific. Ũrĩa ndĩrekua, even the way I carry myself. The way you Gwĩkua, dress. the na ũrĩa ndĩrekĩra, nona What you eat. Na kĩrĩa ndĩrarĩa, na ũrĩa ona ũrĩa nũĩ tondũ Ona ũrĩa ũraria, kwĩna na andũ ũrĩa maragia ndĩraria. o ũguo. Nona rĩu no nginyagia ũgĩe na kaũndũ kau ka kwĩhe value, na nĩguo ndĩrauga value, gũkorwo ũkĩmenya niĩ ndĩ wa bata, ndĩ mũndũ mwega na ndĩ mũndũ mwĩtĩkĩrĩku. Nona Ĩ mũtumia ũcio ũra intimidatwo rĩ, na nĩ watwĩra haha nĩ wagĩrĩirwo nĩ kuona wathĩ yakwa rĩ, nake eke atĩa? Rĩu nake Nĩ mũtumia erirwo ũraigua- ndaũrĩ kĩharĩro, nĩ etirwo ciĩrũnde, nĩ etirwo atĩa? Rĩu reke ngĩkwĩre ũndũ ũmwe. He kĩndũ kĩmwe ndĩrenda gũkwĩra: ũngĩaga we kwĩmenya na kwĩyenda, gũtirĩ mũndũ ũgakũmenya. No understand, tondũ ona ũngĩũria athuri maita ingĩ maingĩ, wahota kuga mũthuri akiuga atĩrĩrĩ, atumia mendaga atĩa? It means they don't know you. Nona koguo we no ũndũ ũrĩa njũĩ, kũrĩ andũ arĩa makoragwo meyũĩ, we nĩ wĩyũĩ na Ngai nĩ akũĩ. Koguo we nawe rĩ, tondũ nĩ wĩyũĩ, come out as you, umĩra ũguo we ũrĩ. Nona na wĩyende ũguo ũrĩ na wĩ present yourself. Tondũ ona no ũkore ona mũtumia mũgĩ no erwo no, whatever comes from outside should not affect me. What should, kĩndũ kĩrĩa kĩrauma thĩinĩ wakwa kĩu niĩ nĩkĩo niĩ ndĩ. Nĩ wona? Na ndiagĩrĩirwo kũreka mũndũ ũngĩ oke auge ũrĩa niĩ itarĩ na njĩtĩkĩre, tondũ ũguo tiguo ndĩ. Mũndũ ndangĩnjĩta njĩra ndĩ mũkĩgu njĩtĩkĩre ngĩũĩ ndirĩ mũkĩgu. Nĩ wona? Tondũ nĩ ndĩyũĩ ndirĩ mũkĩ ndirĩ nĩ mũkĩgu na ndĩna ũgĩ ũrĩa Ngai ahete naguo. Mũndũ ona no andore no nĩona ndirĩ mũthaka, no niĩ no ndĩreyona ndĩ kĩ? Ndĩ mũthaka na ndĩ mwagĩrĩru. Nĩwona? Koguo ingĩmenya rĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩothe mũndũ ũngĩ angĩũka kũnjĩra gĩtingĩni affect. Na kĩrĩa gĩtũmaga atumia magĩe na kĩndũ kĩu tũrauga low esteem rĩ, nĩ ũndũ marathikĩrĩria kuma nja gũkĩra gwĩthikĩrĩria ũrĩa o mareyo. Na ndĩrenda gũkwĩra gũtirĩ mũtumia ona ũrĩkũ ũtarĩ ũthaka wake, kana nĩ wa gũciarwo, karĩa gaciaragwo Atumia othe nĩ athaka. Nĩ athaka. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ũthaka wake. Ĩĩ, mũtumia mwerũ, mũirũ, gũtirĩ ũtarĩ ũthaka wake. No no nginyagia mũtumia ũcio e discover, emenye. Koguo according to ũguo ũratwĩra rĩ, what supposed, nĩkĩ kĩagĩrĩirwo kũ define mũtumia? Nĩkĩ kĩagĩrĩirwo kũ define mũtumia? Watwĩra ti maũndũ mau ma na nja. Nĩkĩ kĩagĩrĩirwo kũmũ define? Kĩrĩa kĩagĩrĩirwo kũmũ-define mũtumia, no andũ makũ-definaga na ũrĩa marakuona, no you should define yourself. How can Ũrĩa I, niĩ ndĩyũĩ tondũ as a woman, how can I define myself? Tondũ nĩ ndĩyũĩ, nĩ njũĩ harĩ ũrĩa ingĩka, nĩ njũĩ ũrĩa itangĩka, nĩ njũĩ harĩa ingĩkinya na nĩ njũĩ harĩa itangĩkinya. Nĩ ndĩ na ũndũ ũcio wa gwĩthima na wa kũmenya ũũ no njĩke, ũũ ndingĩka, na kwĩ also kwĩ gũkorwo wĩrekereirie nĩguo ũmenye the far you can go and the far you cannot. Boundaries. Ĩĩ. Okay, nĩ ngũkũria maũndũ marĩa mũndũ atagĩrĩirwo mũtumia atagĩrĩirwo gwĩka, mũtumia wĩmenyete, wĩũĩ. Watwĩra, watwĩrĩte point ithatũ. Point ya kana? Maũndũ marĩa mũtumia agĩrĩirwo gwĩka akorwo nĩ aremenya. Akorwo nĩ Nĩ aramenya worth. Nĩ aremenya worth. One Na nĩ ara guard that worth. Na confidence. Confidence nĩyo tũrauga kwĩĩtĩkia, ũgakorwo ũkĩmenya atĩ nĩ wĩĩtĩkĩtie. No tondũ ũndũ wothe wĩtĩkĩtie ndũngĩhota, ndũhotaga. Ĩyo nĩ mindset. Koguo no nginyagia wĩĩtĩkie ũndũ wothe no ũhote gwĩka, ũndũ wothe ũbangĩte gwĩka no wĩkĩke. Nĩwona, ongorwo nĩ ũbangĩte gwĩka maũndũ marĩa ũbangĩte gwĩka, nũkakorwo wĩna wĩtĩkio no ũwĩke atĩa, no ũhote. Nĩ tuonete culture rĩu, culture ĩtĩkĩrĩkĩte to certain people, to certain countries. Ta rĩu Afghanistan, atumia matithiaga thukuru, nĩ arũme tu mathiaga thukuru, na atumia matikorwo in the leadership. Tuonaga some religion mũtumia ndangĩrũgama mbere kanitha-inĩ kana kĩ. Nĩ tuonete culture ya mũtumia nĩ wa gũikara mũciĩ, ndangĩthiĩ thukuru, ndangĩaria mĩcemanio-inĩ ya rũme na kĩ. Mũtumia ũcio ta ũcio kũmwĩra atĩa? Rĩu mũtumia ta ũcio rĩ, nĩ Culture rĩ, nĩ culture kana ahinyĩrĩirio. Religion kana kĩ rĩ, ĩra dictate rĩrĩ akorwo Nĩ ena harĩa ahinyĩrĩirio. thutha. Nĩ ahinyĩrĩirio, na mũtumia ũcio rĩ, no nginya agĩkorwo na low esteem, tondũ no nĩ mwĩkĩrĩre mĩhaka. Mũtumia ũcio ndarĩ hĩndĩ angiumĩra, nĩ mwĩkĩrĩre mĩhaka. Na nĩ na mũtumia mũhinyĩrĩrie rĩ, no nginya akorwo ena low self esteem, tondũ nĩ ĩkĩrĩirwo mĩhaka, akerwo we tondũ wĩ mũtumia ndũngĩkĩra nginya ha, ndũngĩkĩra nginyagia hau. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũcio ndanakorana na ona atumia na mũtumia mũithĩramu, ũgakora ekunĩkĩte, ũkona ona rĩngĩ arakũhutahutia njuĩrĩ tondũ nĩ arerirĩria ũguo, no tondũ nĩ ĩkĩrĩirwo mĩhaka rĩ, akaigua, "Ah, nĩ mũhinyĩrĩrie." Nĩ wona nĩ mũhinyĩrĩrie nĩ ũndũ ũcio. Nĩ wona na andũ ona arĩa mekĩrĩte mĩhaka ĩyo rĩ, mekĩrĩte with an intention ya kũhinyĩrĩria mũtumia ũcio. Nĩ wona tondũ harĩ handũ matarenda mũtumia ũcio eke atĩa, akinye. Ona no ũkore ona mũthuri wĩtĩkĩtie ũrahinyĩrĩria, nginya nĩ arona mũtumia wake nĩ gifted, nona no aramũhinyĩrĩria ndakaumĩre, tondũ ena insecurity. Nona insecurity nĩ ĩtũmaga ona men ona kana maũndũ mau ũrauga mahinyĩrĩrie atumia magĩrege kumĩra. No rĩrĩ, tũngĩamba tũrore atĩrĩrĩ, atumia arĩa nao matahinyĩrĩirio rĩ, mahana atĩa? Maumĩraga Nĩ na tondũ tũrore ũyũ mũhinyĩrĩrie ũyũ kacha arauga atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ kacha aramũhinyĩrĩria ndagĩrĩirwo kumĩra mbere harĩa mbere kwaria kanitha-inĩ, mathaa ma shopping, ndagĩrĩirwo ndangĩthiĩ shopping thukuru, anytime, ona ndangĩtwara ona Saudi Arabia, ngari, ma ndangĩdrive kwa ngari. kĩrĩa kwa Arabu ndaiguaga, ndiũĩ kana nĩ maheirwo rũtha, no ndaiguaga matitwarithagia ngari. I know. Angĩ rĩ, kanitha-inĩ matingĩrũgama, matingĩheo positions in church atumia. Ona kwĩ kanitha imwe tiga nĩ harĩ tangĩgweta Nairobi, atumia rĩ, no nĩ tondũ wa mĩkĩrĩre yao, matiagĩrĩirwo gũikara rũ ya mbere kana ya kerĩ kanitha-inĩ, nĩ maikare kuma ya gatatũ. Mũtumia ũcio mũhinyĩrĩrie ũguo nĩ culture kana religion kana whatever rĩ, angĩ celebrate mũthenya wa ũmũthĩ atĩa? Rĩu mũtumia ũcio rĩ, no agwĩkĩe celebrate, tondũ onongorwo nĩ agĩkĩrĩirwo mĩhaka ĩyo ĩ, no bado akĩrĩ o mũtumia, no agũkenerera gũkorwo e mũtumia, no akamenya atĩrĩ, no agakorwo no arĩkĩmenyaga atĩrĩrĩ, no hote gũthiĩ haraiharaihu, no ndĩ mũhinyĩrĩ, no ndĩ mũhinyĩrĩrie. Nona no rĩu rĩ, ndũgũkĩmena ĩ, tondũ wa maũndũ marĩkũ, wa maũndũ maya ũgĩkĩrĩirwo, ũkerwo ndũngĩgĩkĩra nginya haha ĩ, no nginyagia ũkĩmenyage atĩrĩrĩ, onongorwo wĩ mũhinyĩrĩrie nĩ mawatho rĩ, no ũrĩ o mũndũ wa ba Wa bata. Ũrĩ o mũndũ wa bata. Nĩwona? Rĩu tondũ we ũkoretwo kanitha-inĩ rĩ, mwana gĩthiĩ seminar, we ũkoretwo, even you have, nĩ ũkoretwo ũkĩrani nginya kanitha ona gũkũ nĩ njũĩ wĩ mũtungatĩri. Church yanyu ĩtagwo atĩa? Na kwanja nĩ wagĩrĩirwo gũtũhe address cia kanitha wanyu tũke tũcere. Nĩ sawa, nĩ Wĩ mũtungatĩri Ĩĩ, nĩ nginya gũkũ. Christ Redeemed. Christ Redeemed mũkoragwo mwena ũrĩkũ? Kĩrĩa, Federal Way. Federal Way. Nĩkuo ndo tũheage address cia kũu, twĩtagĩre andũ gĩthomo moke mone pastor ũyũ Jenny ũyũ ũhunjagia wega ũguo Pacific rĩ, ahunjagia kũ kanitha. Rĩu tondũ we wanakorwo wĩ mũtungatĩri rĩ, basi ĩno ya atumia ma submit to their husbands rĩ, yanatuĩka misused. Mũtumia atumia magakorwo me intimidated, me suppressed, ona rĩmwe magakinya handũ makaga worth yao. Na na ũngĩrora ĩ ũndũ ũcio rĩ, tondũ submission nĩ abused na abusagwo atĩrĩrĩ, tondũ rĩu ũrendwo ũsubmit even what you cannot submit. You see? Even what you cannot submit. Nĩwona? Tondũ rĩu rĩ, rĩrĩa ũtuĩkire ũsubmit even who you are as a person, ĩthĩ ũmũndũ waku ndwakĩũra. So you are living na your life for another. So mũndũ ũcio kora na nĩkĩo ũrona atumia mena low self esteem, tondũ mũndũ ũcio rĩ, nĩ mũhinye, nĩ mũhinyĩrĩrie. Nĩwona ndarĩ hĩndĩ akahota kwĩyumĩria who they are. Nĩwona ona angĩenda nĩ pressed hard. Nĩwona submission ĩgatuĩka abuse. Nĩwona tondũ ta rĩu submission rĩ, heka heka ta rĩu submission rĩ, no okorwo nĩ gũtĩa, nĩ ta almost gũtĩa leadership. Ndĩna mũthuri na no ndĩmũ consult, torĩa rĩu ndingiuma haha njĩke ũũ no no without consulting my husband, but that does not mean atĩ rĩu nĩ arura out ũhoro ũcio tondũ ndĩ mũtumia. No understand? No nĩ gũkwĩtĩkĩra leadership ĩyo ĩho na ngauga atĩrĩrĩ, I, you know like what I know is that angĩkorwo ndĩna mũthuri rĩ, I should always consult. Ingĩka ũũ rĩ, ndĩrona ingĩka ũũ nĩ wega, no nake o mũndũ ũyũ ndĩ nake rĩ, ndagĩrĩirwo kũraita off ũndũ ũcio, tondũ mostly rĩkĩ ngĩkwĩre, kwanza andũ arĩa makoragwo na thĩna nĩ atumia aini. Athuri aingĩ matingĩtĩkĩra atumia ao maine. Nĩkĩ? Tondũ maugaga atĩ mũtumia ũyũ athi aina rĩ, na auma kũthi kũina nĩ athũka. Nĩwona nĩ atuĩka exposed. Nĩwona rĩu mũtumia ũcio na angĩkorwo ena kĩheo gĩa kũina rĩ, nginya kanitha-inĩ. Ĩni nĩakũgirio, akerwo ndũkũina. Ona hena atumia ndanaigua, na no ũkorwo wanaigua makĩruta wĩira aini makauga, rĩrĩa nderire mũthuri wakwa no nyine rĩ, anjĩrire ũhoro ũcio ndikwenda, ndikwenda kũ risk mũtumia wakwa. Nĩwona koguo rĩ, ũhoro ũcio kĩhoyo kĩu nĩ ndarĩ nakĩo, nĩ gĩakomererio. Nĩwona gĩakomererio nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ wa insecurity ya mũthuri kwaga gũsupport kĩ ĩ mũthuri ũyũ angĩnyitĩrĩra mũtumia ũyũ wake aine na kĩheo kĩu kĩmateithie o. Kana mũtumia ũyũ ũgĩtĩtwo rĩngĩ ona nĩ mũtungatĩri rĩ, mũthuri ũcio amũnyitĩrĩre, mũtumia ũcio atungate, tũtue acoke atuĩke kĩndũ, ũndũ ũcio ũtuĩke ũteithio harĩ we. No maita maingĩ rĩ, culture nĩ kũhinyĩrĩria ĩhinyagĩrĩria. No mũtumia ũcio mũhinyĩrĩrie nĩ religion na culture rĩ, nĩ ũramũhe a reason ya gũ celebrate mũthenya wa ũmũthĩ? No nginyagia tũmũhe reason ya gũ celebrate. Give then give give her a reason. Tũramũhe reason ya nĩguo gũ celebrate tondũ warĩ onongorwo mũtumia ũyũ wĩ mũhinyĩrĩrie nĩ maũndũ marĩa makũhinyĩrĩirie, you are a still a woman na you still believe in yourself na no ũthi kũnene na Ngai no atũme mĩhaka ĩyo at one point ĩrĩa hera ũhote gũtuĩka all that God intended you to be. Okay, nĩ tondũ mwerekeri no aratwĩra mathaa maitũ nĩ marathiĩ makunderete. Ndwatwĩra maũndũ marĩa mũtumia agĩrĩirwo gwĩka nĩguo ona atũhe a reason to celebrate ha ta twĩre nĩ maũndũ marĩkũ mũtumia atagĩrĩirwo gũkorwo agĩka kana boundaries iria agĩrĩirwo kũgerera nĩguo at least ona tũhote gwĩka atĩa, at least nĩguo ona tũhote kũmũ celebrate. But before ũthiĩte ũguo, reke ndirikanie mũthikĩrĩria na mwĩroreri atĩ angĩenda gũ subscribe thĩinĩ wa Pacific Waves Television angĩthiĩ kũ na angĩka atĩa? To subscribe to our channel Pacific Waves TV USA, kindly log on to YouTube, press the search button and type Pacific Waves TV USA. Oh yes, there you are. Open the channel on your right hand side, click the word subscribe. Definitely you will have subscribed to our channel. Then click the bell right after the word subscribe. You will always be notified every time we upload a new video. Thank you. Alright. Ta twĩra atĩrĩrĩ, nĩ watwĩra maũndũ marĩa mũtumia agĩrĩirwo gwĩka na ũrĩa agĩrĩirwo kwĩiga nĩ tondũ wa worth yake. Nĩ maũndũ marĩkũ mũtumia, tondũ nĩ ũgĩtwĩrire ũmũthĩ, angĩkorwo he mũndũ ũraingĩra, nĩ watwerethera ũtiganu wa Mothers Day na Women's Day. Nĩ maũndũ marĩkũ kana nĩ boundaries irĩkũ kana nĩ maũndũ marĩkũ mũtumia atagĩrĩirwo gwĩka nĩguo nake atuĩke wa wa gũtuĩka celebrated na worth yake ame guard na amĩmenyerere? He kĩndũ kĩmwe ndĩratinda ũngĩaria ũhoro wa value. Na nĩ ngwenda kwamba reke nyambe ni wish Mary Kĩbathi, Isabel Gelu, menya ndũkanariganĩrwo, menya ndũkanariganĩrwo nĩ marĩa Jehova gwĩkĩire, menya ndũkanariganĩrwo nĩ harĩa Ngai akũrutĩte. Ah, ũcio nĩ etagwo Isabel Wangu na nĩ mũini, aranjĩra arathikĩrĩria kũrĩa Thika. Mũno mũno rĩ, twauga mũndũ angĩkwĩra ona thutha wa hema kũrĩa arathikĩrĩria rĩ, ndugaga street, ndugaga namba ya street tondũ wa kũmũgitĩra kwĩna andũ arĩa mangĩka atĩ no. Isabella Wangu aratwĩra arathikĩrĩria e Thika na nĩ arakenio nĩ ndereti ĩno. Ĩĩ, Isabel Wangu, menya ndũkanariganĩrwo nĩ marĩa Ngai agwĩkĩire. Happy Women's Day. Mũtumia nĩ maũndũ marĩkũ atagĩrĩirwo gwĩka kana nĩ boundaries irĩkũ agĩrĩirwo kwĩigĩra mũtũrĩre-inĩ? Mbere ya tũingĩre boundaries rĩ, reke tũrore andũ aya marekĩrĩra mũtumia mĩhaka. Kĩmarore. Thĩ tiguo? Ĩ. Ũngĩrora ibuku rĩa Suleimani rĩ, Suleimani arekaga mũtumia ũcio e express. Ũrĩkũ nyingĩ? Erethere rwĩmbo-inĩ rwa Suleimani rĩ. Rehe thome. Thoma. Rĩ tuma tũthome maandĩko, rwĩmbo rwa Ũthome rwĩmbo Suleimani. rwa Suleimani. Tũmĩthomere ũrĩa rwĩmbo rũrũ rũthomagwo rĩ, tũthome verse kĩ? Thoma na chapter 1 ũigue Suleimani akĩarĩria mũtumia ũcio. Nginya verse 1 nginya kĩ? Thoma ta thoma tu kĩrĩa, thoma chapter 1 nginya 5 ũguo tũkinye hau. Rũu nĩruo rwĩmbo rũrĩa rũkĩrĩte nyĩmbo ciothe, o ruo rũrĩa rwa Suleimani. Ta nĩ amũmenye na mamu ta nĩ amũmenye na mamumunya ma kanua gake. Okay, ta nĩ amũmenye na mamumunya ma kanua gake, amu rĩ, mĩendere ĩrĩa ũnyendaga nayo nĩ mĩega ona gũkĩra ndibei. Maguta macio wĩhakĩte mena mũtararĩko mwega. Rĩtwa rĩaku rĩ, no ta maguta manungi wega magĩitanĩrĩrio, atĩ no ta maguta manungi wega magĩitanĩrĩrio. Tondũ wa ũguo nĩwendetwo nĩ airĩtu. Ta ngucia tũteng'ere nawe. Mũthamaki nĩ andonyetie nyũmba-inĩ ciake cia thĩiniĩ. Tũrĩcanjamũkaga tũgĩkenaga nĩ ũndũ waku. Wendani waku tũrĩ ũganaga ona gũkĩra ndibei. Ona tondũ makwendete rĩ, mena kĩhoto. Niĩ rĩ, kũira nĩ njirĩte, no ndĩ o mwagĩru. Andũ a nja aya a Jerusalemu, njĩrĩte njirĩte o ta hema cia Kedari, na ngagĩra o ta mbathia ĩrĩa njurie gwa Suleimani. Tigani kũndora nĩ ũndũ atĩ ndĩ mũirairũ, ndĩ mũirairũ, atĩ nĩ ũndũ nĩ njinĩtwo nĩ riũa. Nĩ rĩrĩ, nĩ ariũ a maitũ mandakarĩire, magĩkĩndũma nduĩke mũthondeki wa mĩgũnda ya mĩthabibũ, ĩndĩ mũgũnda wakwa niĩ mwene ndĩraũmenyagĩrĩra. Ndiaũmenyagĩrĩra, okay. Ndiraũmenyagĩrĩra. Oh, ndiraũmenyagĩrĩra. Gĩkũyũ na Nĩ kĩritũ. Okay, nĩ ũrona mũtumia ũyũ nĩ kwĩyaria areyaria, no nĩ mũtumia ũyũ nĩ etĩkĩrĩtio kwĩyaria na akauga atĩ mũtikanyarare tondũ ndĩ mũirũ. Nona mũtikanyarare tondũ ndĩ mũirũ. Mũtumia ũyũ nĩ emenyete na akamenya ndĩ mũirũ, na nĩoĩ gĩtũmi kĩa maũndũ marĩa matũmĩte aire. Akauga atĩ gĩtũmi gĩa gũkorwo niĩ ndĩ mũirũ rĩ, nĩ ũndũ wa kũnyarirwo nĩ ariũ a maitũ. Atĩ ariũ aya maitũ rĩ mandũragia ngĩruta kĩ riũa-inĩ, attending to their own vine, ngĩrute ngĩmarutĩra wĩra, nĩwona, na ndia no niĩ ndirĩ ndakorwo na mahinda ma gwĩka atĩa, ma kwĩrora, nĩwona. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩ, mũtumia ona no agĩkorwo ekĩrirwo maũndũ mau mothe ekĩte, no ndakanage kwĩrora na ndakanage kwĩmenya, tondũ mũtumia atangĩmenya, mũthenya wa ũmũthĩ ũgũkorwo ũrĩ wa tũhũ. No koguo rĩ, mũtumia ũyũ nĩ aremenya na arera mũthamaki atĩ ona ndũkanyarere tondũ ndĩ mũirũ, ndũkamenere wĩirũ wakwa. Niĩ nĩ kũhinyĩrĩrio ndekire atĩa? Ndahinyĩrĩirio. Ndahinyĩrĩirio, na hĩndĩ ĩyo ndahinyĩrĩirio rĩ, ona ndiahotaga kwĩrora, ndiahotaga gwĩka atĩa, kwĩrora. I did not attend to my own, nĩwona. No rĩu tũrauga atĩrĩrĩ, ya kwĩna maũndũ maritũ, Culture, religion. Culture na maũndũ mau mothe, no matigatũme wĩrigwo kana wage kwĩmenya. Wĩtĩkĩre tu gũkorwo o ũgĩkenerera, tondũ mũtumia arauga, niĩ ndarĩ mũndũ mũhinyĩrĩrie na ndĩ mũirũ, no ndikwaga gũka harĩ mũthamaki na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ona ndĩ mũhinyĩrĩrie ũguo rĩ, I am dark and lovely, ndĩrĩ ona wega wakwa. Ĩ mũtumia ũcio wĩna kawathe, tondũ ta rĩu ũcio nĩ waigua araiga, "Ah, ndũkanyarare tondũ ndĩ mũirũ." Rĩu nĩ kũrĩ mũtumia wĩna kawathe na nĩaigua tata ngiumĩra rĩngĩ rĩ, ta rĩu he tũgĩkũra, he mũtumia, he mũirĩtu ona kũu gwitũ wekĩraga nguo ndaihu. Ithuĩ tũtiamenyaga ekĩraga nguo ndaihu nĩkĩ, no rĩrĩ, nĩ tondũ okay, nĩ arĩ na tũmbogoro. Rĩu andũ nĩ ma kwĩ andũ mamũthihakaga kũmũnyũrũria tondũ wa mbogoro. Rĩu ahocagwo atindaga akĩkĩra nguo ndaihu, no ti nguo ndaihu endete, tondũ wa mbogoro. Mũtumia ũcio wĩna kawathe rĩ, fulani rĩ, nake agĩrĩirwo gwĩka atĩa? Reke tuge atĩrĩrĩ, tiga nĩ society ciathũkanire, rĩu ũkona andũ nĩ mararora wathe waku rĩ, mostly ona nĩ andũ a wathe tene nĩ tha maiguagĩrwo. No rĩu tũrenda kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wathe wake. Twambe twĩtĩkĩre ũguo. Ona ũrĩa wonaga e perfect, harĩ o tũũndũ tũtamũkenagia. Gũtirĩ mũndũ completely ũkenagio nĩ ũrĩa ũmbĩtwo. Kũrĩ ũngĩ ugaga ona kaba ngĩrĩ na maitho manene kana ũguo. No rĩu we ũmbĩtwo na ũgakorwo wĩna kawathe kau rĩ, nĩ wagĩrĩirwo o ũguo tũrauga, wambe wĩĩtĩkĩre ũguo nĩguo rĩ. Wacoka wona weĩtĩkĩra nĩ ũguo rĩ rĩ, Ngai, God has a way. Ti andũ othe mamenaga mũndũ, nĩwona. Ona andũ arĩa matarĩ a wathe rĩ, kũrĩ o andũ matamendaga, na no kũrĩ andũ mamendaga. Ũka wambe we wĩĩtĩkĩre ũguo nĩguo ũrĩ. Warĩkia kwĩĩtĩkĩra ũguo nĩguo ũrĩ rĩ, wethe ũndũ ũrĩa wĩ mwe you are good at. Wake ũndũ ũcio ũũnyitĩte. Ndũkamĩnje na Weakness. Wathe waku. Ĩ, ndũkamĩnje na wathe waku. On build on your strength, tondũ gũtirĩ, tiga rĩu nĩ handũ rĩngĩ wathe ũngĩ ũroneka rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wathe wake. Really? Yeah. Gũtirĩ, ona ta rĩu tiga we ũtangĩtĩkĩra kũnje, harĩ o kaũndũ rĩngĩ Ũmũthĩ werora specific ũmũthĩ nĩ gĩcicio-inĩ. atumia. Koguo Ĩ, niĩ ndwagĩrĩirwo kũhũthĩra. Okay, nĩ ndarega, no Tondũ nĩ rĩu nĩ ũmũthĩ- ndagĩtiga. hĩndĩ ya Men's Day Ona- ũkanjũria, okay, reke njuge. nĩngakwĩra kawathe Ona gakwa. nĩ ndathiĩ rĩ, he kaũndũ rĩngĩ gatangena, no ndigũgĩkwĩra nĩ karĩkũ. He kaũndũ rĩngĩ thiaga Tũtangiuga ũteithie mũthikĩrĩria na mwĩroreri. He kaũndũ rĩngĩ ndathi nderora gĩcicio-inĩ ũguo rĩ, kana kaũndũ kau gatirangenia. Ta rĩu ngenie rĩngĩ ndahota gũkora rĩngĩ nĩ ndĩratuĩka njuĩrĩ haha mbere, kaũndũ gatangenagia. Rĩngĩ rĩu karĩ rĩu no gatigũtigĩrĩrwo gũtinda gakĩndica, no understand? Gatigũkũgia? Gatikũngia. Rĩu niĩ ũrĩa ngwĩka rĩ, nĩ gũthiĩ Gatigũkũgiria celebrate Women's Day. Nĩ karĩa nĩ gũka ngoro rĩu nĩ gacuĩrĩ gakwa ngagĩkĩra ũrĩa gagwĩkava kahandũ hau, gatige gũtinda hakĩoneka. Na reke ngĩkwĩre ũndũ ũmwe, kwanja atumia maroraga kawathe kau makakũndwe na nĩkĩ haha. Andũ aingĩ matindaga magĩkuonia hau na nĩkĩ haha, nĩwona. Don't dwell there. Ndũkarore kaũndũ kau, etha kaũndũ karĩa kangĩkenga ũngĩka, kana ũgerie ũrĩa ũngĩgeria toguo rĩu mũirĩtu ũcio ekagĩra gakuo karaihu tondũ tondũ wa mbogoro. Ĩĩ, wa kĩ wa magũrũ make ũgakakava, no ũgacoka ũkeĩtĩkĩra, tondũ o mũndũ he kaũndũ karĩa hatamũkenagia. Ona harĩ atumia ni ndanakora ngona mũtumia ũcio ma nĩ mũthaka, no tũthiĩ tũikara thĩ nake rĩ, ngaigua njĩra haya, ona kaba ingĩhana tawe, kana kaba ingĩrĩ na kĩrĩa, nĩwona. So there is no one perfect person. Mũndũ nĩ eroraga na akona he kaũndũ atigĩtie. Okay, rĩu rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mũtumia wĩna that worth ũramenyera value yake na kĩ atagĩrĩirwo gwĩka nĩ nĩguo rĩrĩ, ona akorwo twĩna reason ya kũmũ celebrate? He kĩndũ Tondũ kĩmwe rĩu thaa ici rĩ, he kĩndũ kĩmwe ndĩrenda. Ta rĩu thaa ici rĩ, kwĩ atumia ona tũtangĩenda kũgweta haha, and maybe they are public figures, tondũ ndũngĩenda gwĩtanio nao nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Koguo ona andũ acio rĩ, ona ndũngĩmũ celebrate haha. Ta rĩu Margaret wa Kenyatta, no tũmũ celebrate haha, nĩ akamire up na mobile clinics, ahanyũkaga. Na ndarira ahanyũkaga agathondeka mbeca, donors makamũhe mbeca agathondeka clinics. Mũtumia wa Rigathi Gachagua, Wangari Maathai, a mami, atumia aitũ kwĩna andũ tũngĩ, a Michelle, kwĩna atumia tũngĩ celebrate, no he mũtumia tũtangĩgweta haha tondũ wamũgweta rĩu ũrĩa even community mũĩ ndũrĩ na Tũra celebrate Women's Day. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa njũĩ kĩega piũ na kĩagĩrĩire bata, kĩ bata mũno, mũtumia nĩ kwĩhe value, ũrĩa ngwĩrire, kwĩyenda we na wĩyende. Mũndũ wĩyendete ndeyũnũhaga. Mũndũ wĩyendete rĩ, nĩ emenyagĩrĩra. Kwĩyũnũha nĩ Nĩwona? Ta atĩa? No ta rĩu mũndũ wĩyendete rĩ, ndũngĩkora ndangĩhũthĩra ona mwĩrĩ wake ũru. Nĩwona mũndũ wĩyendete nĩ emenyagĩrĩra, ndũngĩmũkora rĩu kũndũ kũngĩ ona kaba ta rĩu atumia arĩa meyendete maita maingĩ rĩ, ona angĩkorwo na kĩgiĩ kwa gũthiĩ thoko, gũthiĩ gwetha ũrĩa angĩendia thũkũma kana ũrĩa angĩka Nĩ ũrĩa maũndũ mangĩ. ũteyendete. No mũndũ no age kwĩyenda, neyũnũhe, tondũ neyũnũhe na akorwo na kĩheana ũrĩa wothe kũngĩ na Nĩ kũngĩ. Ũrathikia thaa ici tũra celebrate a woman, he mũtumia wĩ harĩa atagĩrĩirwo gũkorwo Ĩni. thaa ici. No ngũkorwo. Atĩ to gũkorwo. Kana nĩ kũrĩ, yeah. Ĩndi. Nĩ wona, kĩndũ kĩa mbere kwanza, nĩ ũndũ wa society ĩrĩa tũkoragwo nayo, ĩrĩa ĩtĩkĩtie no nginya ĩ abuse mũtumia, nũĩ mostly, reke ngĩkwĩre, when a man, mũndũ, a man na a man mangĩcemania rĩ, they make deals. No mostly men, men ma, they abuse women for something. Wona, no rĩu nawe wĩ mũtumia no nginyagia ũkorwo wĩmenyete na uge atĩrĩ, ndingĩhũthĩka ũru, tondũ ndahũthĩka ũru rĩ, mũtumia rĩrĩa ahũthĩka ũru, ngwĩre kĩarie rĩ, nĩ kwĩmena amenaga. Wona wathiĩ gĩcicio-inĩ rĩ, nĩ mũndũ nĩ acokaga gĩcicio-inĩ agathiĩ akerora hĩndĩ ĩrĩa yothe mũtumia anathiĩ anahũthĩka ũru, arora gĩcicio-inĩ, ndakoragwo na pride. No tũrauga Esteem ĩthiaga thĩ. Tũraiga atĩrĩrĩ, nĩguo agitĩre that esteem rĩ, nĩguo ndakahũthĩke ũru, nĩ atĩa agĩrĩirwo gwĩka? He boundaries ciagĩrĩirwo kũrora nĩguo wothe yake Nĩguo ĩremain. Na nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ, mostly rĩ, rora maũndũ marĩa we ũngĩhota gwĩka. Reke mũtumia agĩe na ũndũ wa gwĩtĩkĩra nginya kũruta wĩra wa wĩra na moko make na gwetha indo ciake ũrĩa kwagĩrĩire, gũkĩra kũtegemea andũ, na andũ aya matuĩke magũkũhũthĩra ũru nĩguo magũteithie. Ta rĩu Kenya, one of the slums rĩ, he mũtumia ndĩronete ga clip, gwake nĩ gũkaga men, different men, nena twana tũnini. Rĩu nĩguo twana tũtũ rĩ, tũtigoke kwĩra mũthuri wake aniko anga nĩ okaga rĩ, aheaga twana Piriton tũgakoma. Rwanyita rĩu mũtumia ũcio ũcio nake tũkũmwĩra atĩa? Rĩu mũtumia ta ũcio rĩ, nĩ ũrona tarĩ rĩu acio, rĩu mũtu ũcio nĩ mũtumia wĩthũkĩtie already, ethũkĩtie na agacoka agathũkia ciana ciake. Ĩyo aheaga ciana Piriton rĩrĩa kwĩna mũndũ ũroka, koguo ciana itikanere baba wao aniko nĩ Rĩu arokĩte. nĩ wakĩona, na kwanza ena mũthuri, nona maũndũ marĩa areka. Second thing, Ona arĩa matarĩ athuri rĩ, na nĩ mararehe andũ tofauti, kana nĩ marehe andũ marenda kũhitha ciana ciao, maciheaga Piriton igakoma. Ah. Okay, rĩu okay, ndakĩigua karũgano kau nawe rĩu nĩguo ndĩrauga. Kau nawe ũgĩkoĩ. Haya aya, ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ gwĩthũkia arethũkia. One thing, Ona ũcio ũrenda kũmwĩra Happy Women's Day. Rĩu ti ũguo, no nĩ no nginyagia tũgerie kũmuonia ũrĩa areka, ũrĩa gũtagĩrĩire, anjĩrĩrie Na nĩkĩo ngũrehire na haha atige ũmwĩre. gwĩthũkia, tondũ ta rĩu reke ngĩkwĩre atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio athi na kwĩrora na gĩcicio, arora ũguo na gĩcicio, mareke ngĩkwĩre, na nĩo macokaga gũtuĩka atumia very bitter in life, tondũ nĩ maethũkirie. Ũgakora mũtumia ma nĩ mũrũrũ, no ndarorĩte nĩ kwenda, nĩ maũndũ marĩa ekĩte magatũma rĩu erora na gĩcicio ũguo ma akamenya aca. Arora ciana ciake, arora maũndũ marĩa ekĩte, akaigua aca, akemena, agathira, tondũ he hĩndĩ yũkaga ũkerora, ũkanjia kwĩyũria, who am I? Gũtirĩ mũndũ ũtathiaga gĩcicio-inĩ kwĩrora kana kwĩikaria your own time, wĩyũrie, niĩ ndĩ Jane, ndĩ Self evaluation. Ĩĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo weka self evaluation rĩ, nĩguo wona nginya mũndũ nĩ akinya eyũraga kana anyua ndawa, athiĩ eka maũndũ moru, tondũ nĩ arora ũrĩa wothe ekĩte, atĩa ekĩte, nĩwona. Na rĩu nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũteyendete, ũtendete kwanza, ũteyendete na atendete mwĩrĩ. Mwĩrĩ wake no aũneane ũrĩa angĩenda, nona no mũtumia wĩyũĩ, ona angĩkorwo ena thĩna ũhana atĩa, akumagara kwa neighbor akahũre nguo, aheo 200, oke arĩe na maintain wathĩ yake. Nĩwona ndagwetha shortcut, tondũ nĩ aramenya shortcut ĩyo amĩetha, after that nĩ emena, no understand, nĩ emena nĩ kũhũthĩka ũru na acoke kĩndũ kĩngĩ acoka eka. Ciana ciake ingĩmenya nĩ ciaga He kũmũtĩĩa. Mĩarĩrie mũtumia atagĩrĩirwo gũkorwo nayo. Tũrarora maũndũ marĩa hihi mũtumia atakĩagĩrĩirwo gwĩka nĩguo wathe yake remain, nĩguo ona tũkorwo na reason ya kũmwĩra Happy Women's Day. Ĩ mĩarĩrie. Mũtumia rĩ, reke ngĩkwĩre, mũtumia wothe wĩyendete rĩ, ona mĩario yake nĩ acungaga. Nĩ ũndũ wake atangĩkĩenda kwaria mĩario ĩngĩmũconora. Nĩwona ona akĩarĩria ciana ciake rĩ, araciarĩria ũrĩa cia kwagĩrĩire. Ona akĩaria gwake kana akĩaria na andũ angĩ rĩ, araria ũrĩa kwagĩrĩire. Niĩ ndanacemania na nĩma na atumia maaria kiugo ũkaigua ta ũngĩũra, ũkamba ũkari, ona ndũngĩmũkuhĩrĩria, ona wĩ mũtungatĩri, ũruga Ngai ngũrĩra naku tũtigacemanie noke, tondũ arekia ciugo aracirekia ũrĩa no careless, ndarĩ na gĩthimo kĩa mĩario ĩrĩa araria. Ona njoki cinjokagwo nĩ atumia. He mũtumia wĩrĩga o atumia manjokaga magĩceranagĩra, na mũtumia ũmwe nĩ manjokaga na ũrĩa ũngĩ agĩcerera mũtumia mwenzake. Rĩu ahingũrwo mũrango rĩ, kumbe mũthuri wa mũtumia ũyũ arĩ toro ũrĩa mũndũ eigĩrĩire, no nĩ arakĩigua ũũ aingĩrire agĩthĩtie ũyũ ĩ ciĩrũnde. Igue. Nake akĩambũkĩria ĩnu ũndũ ũcio wagĩire mũthuri, ũndũ ũcio wacũngĩrĩirie ndigano. Nĩguo rĩu nĩ wakĩona. Tondũ rora ũndanera ũyũ, niĩ tiga kũnjĩta ciĩrũnda, ciĩrũnda nĩ cirenda. Na ningĩ nĩ itherũ. Na nĩ Na nĩkĩo itherũ. tũrerwo itherũ nĩ me itherũ nĩ mehia. Reke ngĩkwĩre, koguo rĩ, ona andũ arĩa atumia arĩa ona tũkĩrera ciana citũ rĩ, reke twambe tũbundithie twana tũu twa tũirĩtu tũgĩkũra ũhoro wa kũmenya kwĩyenda na kwenda mwĩrĩ waku. Nĩwona nĩke ngĩkwĩre, niĩ he kĩndũ kĩmwe heane a good example. Nĩ ndũrĩte mũtũrĩre, nĩ ndakũrire mũtũrĩre mũritũ mũno ndĩ kairĩtu, tondũ my mom arĩ mũtumia wa biacara na my dad ndarĩ very supportive, na ona gũtuĩka rĩ ta my dad nĩ agĩcokire agĩpass rĩrĩa kairĩtu ka 14 years, na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, nĩ ndageragia mũno kwĩmenyerera. Na kĩndũ kĩmwe kwanza kĩrĩa gĩatũmaga kĩaria ndĩmenyerere rĩ, tondũ nĩ kĩndũ guoya ũmwe mami ambĩte kũnyenderia, anjĩraga we gũtirĩ mũndũ ũngĩciarĩra gwake. Rĩu koguo nĩ ndatũraga ndĩ kairĩtu kemenyereire mũno, tondũ ndingĩenda kũrehe nginya mwana kũ mwana gwitũ. Na nĩ bani, tondũ nĩ njĩraga andũ ndaciarĩirwo Kangemi na andũ makamaka, tondũ ndirĩ ndanyua njohi na ndirĩ ndaingĩra kĩrabu na ndirĩ ndathi disco. Na wahikire ngiri ĩtarĩ bunje? Ĩĩ. Tondũ mamu wanyu arĩ very strict. My mom was very strict. Nĩwona na gwĩtigĩra ndetigĩrĩte mami, no nĩ na reke ngĩkwĩre kĩarie, nĩwona ũguo mũrerere ũrĩa mami andereire naguo, ithe ndirĩ America, ithe ndirĩ nyika, nĩ ũrona ndĩrĩ o kanitha-inĩ. Ũrecia nĩ kwaga ingĩagĩte kũndũ gũkũ gũkwa gũthiaga disco naku na rĩu no hote gũthiĩ, no tondũ wa ũrĩa ndarerirwo nĩ mũciari wakwa rĩ, maũndũ mau nĩ maingĩrie subconscious mind, atĩ ona ndathi gwĩ ingĩgeria gũkĩra mĩhaka rĩ, hena kĩũndũ kĩranjĩra ĩyo tũtihe mĩhaka ĩyo ndĩkaga atĩa. Koguo ona mwana akĩrerwo wa kairĩtu akoragwo akĩbundithio ũhoro wa gũtĩĩa mwĩrĩ ũyũ wake na akonio consequence. Muci aciari nĩ marie consequences cia kwĩheana ũrĩa gũtagĩrĩire na kũhũthĩra mwĩrĩ waku ũru. Haya, kĩũria kĩngĩ, nĩ ũrona tũraria ũhoro wa atumia na tũkĩma celebrate mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũrona nginya social media ta atumia marathiĩ overboard? Mũno. Ũndũ ũngĩhe ũngĩ deny andũ reason to even to celebrate you as a woman. Mũno mũno. Nĩ ta Nĩ ũrĩ maũndũ wathiĩ marĩkũ ũrona? Nĩ ũrĩ wathiĩ social media ũgakora mũtumia araria maũndũ ũkamaka. Nginya mangĩ ma kũnjoku nginya na Makauma Ngai, kuma nginya gũthaka na Ngai. Na ona ciugo ingĩ irauma kanua ũkarigwo. Na rĩmwe ũgekora wathikĩrĩria nginya karĩ kũ ĩngĩ nĩ kĩngĩ gĩgũthikagĩrĩria. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkorwo mũtumia mũtĩĩku na nĩ ũraria ciugo cia ũrathoni kwanja mbere ya andũ na kwa tiga mbere Kwanja ya ona maũndũ andũ, mamwe mbere ya andũ na social media ndingĩgũkua serious ona kwanza tũngĩcemania ona nawe. ta rĩu thaa ici tigane harĩa tũtangiuga maũndũ mamwe tũiguaga maugagwo nĩ andũ, nĩ atumia social media rĩ. Tũraria tu ũhoro wa atumia maragio nĩ andũ othe, no mũthĩ tondũ nĩ mũthenya wa gũ celebrate mũtumia rĩ, tũrenda kũrora maũndũ marĩa atangĩrũka. He maũndũ maragio rĩmwe nĩ atumia common, no kona mũndũ ũcio ũguo nĩguo aragia, ĩyo nĩyo content ĩrĩa a displayaga. Ta rĩu Kĩrĩa-inĩ, ingĩcemania na mũtumia na mangĩ ndĩmũtĩe- ũtangĩhota nginya kũgweta haha. Kũrĩ mũtumia ingĩcemania nake ndĩmũtĩe tu na ũrĩa, tondũ ũrĩa e present na ũrĩa aria, na menye ũyũ nĩ mũtumia wa gũtĩĩka na nĩ mũtumia na ndĩmũhe audience. Na nĩ kũrĩ mũtumia oyo na mawĩra-inĩ. Ta rĩu niĩ ndakũmenyire through TikTok, ngĩkuona ũkĩhunjia, ngĩgwetha tondũ ndaiguaga kĩrĩa ũhunjagia Arabu. thĩinĩ wa TikTok. Koguo the way you present yourself, nona no korwo tari wakorire maundu kana mangĩ rĩ, you would not even wanna deal with me. Tiguo? Rĩu nĩguo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũtumia nĩ amenye ona ũkĩaria no mwĩkĩre yaku ya maũndũ ĩrĩtũmaga andũ magũtĩe kana To be makũnyarare. very honest rĩ, he mũtumia itangĩrehe aikare thĩ haha twarie. Tondũ nĩ ũramenya maũndũ make. Ah, ndĩrenda kũgitĩra brand ya Pacific. Ĩĩ. Rĩu koguo nĩguo Ona ndĩrauga ndingĩenda andũ atĩrĩrĩ, matuone nake mĩtambo-inĩ, yeah. Ndũkanahũthĩre ũtumia waku ũru, ndũkanaũhũthĩre. Na reke ngĩkwĩre, ongorwo na niĩ ũrĩa njũĩ, ona atumia acio mehũthagĩra ũru, tondũ ndanaikara nao, ma na ma makoragwo memenete, na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ma mũtumia wemena, tondũ rĩu wona wemena, mbegũ ĩyo ũkũmĩhanda nginya ciana-inĩ ciaku. Bitterness ĩyo na kwĩmena kuu. Rĩu tũgĩtiriha rĩ, mũtumia ũcio wĩmenete rĩ, ena room for change? Ĩni. Ena room for improvement? Ĩni. You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment. Okay, muthikiriria, sorry for that interruption. Sorry for that interruption. Okay, mutumia ũcio hihi ĩna tũmaũndũ tũu na kĩrĩ, ena room for improvement? Ena room. Mũndũ wothe akoragwo na room ya gũcenjia. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩcenjia angĩenda gũcenjia na atuĩke mũndũ mwega. Na rĩrĩa wacenjia rĩ, andũ ona nĩ mariganagĩrwo na makanjia gũkuona wĩ mũtumia mwega. Tondũ ta rĩu rĩ, mũtumia ũrĩa warĩ mũmaraya, rĩrĩa macemanirie na Jesu rĩ, rĩu ũmũthĩ ũyũ tũthomaga ũrĩa athambirie mwathani na ahakire mwathani maguta. Rĩu tuonaga mũndũ mwega, nĩ twariganĩirwo nĩ kũrĩa ekaga marĩa ekaga atĩa ekaga na kũu. Nona rĩu ithuĩ tũtũĩ mũtumia wagarũrũkire na agĩtuĩka mwega na agĩtuĩka nginya wa kuoya maguta ma goro akahake mwathani. Nĩwona? Koguo gũtirĩ mũndũ ũtangĩgarũrũka. Nĩwona mũtumia mũsamaria rĩ, acemania na Jesu rĩ, ithe ndagarũrũkire na agĩtuĩka rĩu nginya ona nĩwe wa kũhunjia? Gũtirĩ mũndũ ũtangĩgarũrũka, bora nĩ akorwo willing, nĩ arenda gwĩka atĩa, kũgarũrũka. Na hau wagarũrũkĩra nĩho ũgatuĩka mũndũ wa bata. Nona andũ makariganĩrwo nginya nĩ ũrĩa wothe wekĩte, manjie kuona wega ũrĩa wanjia warehe. Koguo maũndũ mau mothe wĩkĩte no ũgarũre no ũtuĩke mũndũ wa ba Wa bata. Mũndũ wa bata. Hena ũndũ ũngĩ ũraigua ũngĩra mũtumia? Ngwĩciragia no ũnjũrie nĩkĩ gĩtũmaga mũtumia mũndũ aigue wa bata. Ĩ, njĩra. Maũndũ marĩa matũmaga mũtumia ambe aigue e wa bata mũno rĩ, nĩ gũkorwo ona mũtumia nĩ akoragwo na iroto, iroto ciake nĩ irakinyanĩra. Her dreams. Mũtumia angĩhota gũkorwo iroto ciake nĩ irakinyanĩra rĩ, nĩ aiguaga akenete mũno na akona e wa bata. Ongorwo mũtumia ũcio nĩ mũini, nĩ arahota kũina. Ongorwo nĩ mũtumia ũcio nĩ wa biacara, rĩu ta njĩra rĩrĩa ongorwo rĩngĩ wĩ mũthuri ĩ, ũhetwo kĩheo kĩa mũtumia ũngĩ ka biacara, no nĩ wamũgirie ke biacara ĩyo, nĩwona mũtumia ũcio rĩu ndarĩ na gĩkeno complete. Koguo rĩ, mũtumia wĩna dreams mũtũrĩre-inĩ wake rĩ, nĩ akoragwo e mũkenu. Arora back ona ũrĩa akoretwo atwarĩte na kĩroto gĩake rĩ, na ũrĩa ara pursue kĩroto gĩake rĩ, that's a reason for Her to rejoice. Fulfillment na joy ĩkoragwo ĩna gĩkeno. Haha noho tũngiuga ũhoro wa achievement. Achievement iria areka no mostly rĩu achievement no nginya kĩroto gĩkorwo ho athiĩ agĩkĩ-achievaga. It is not achieved in a day. Nĩ wona rĩu mũtumia ũcio na mũndũ athiaga akĩdiscoveraga, tondũ mũndũ ambaga ageka kabiacara kamwe, kagathi gakũrĩte kana kaũndũ. Koguo rĩrĩa wamenya rĩrĩa mũtumia ona amenya iheo ciake rĩ, nĩ atuĩkaga mũtumia wa bata. Akamenya atĩrĩ, ni ũũ no njĩke, na aga perfect ũndũ-inĩ ũcio, ũndũ-inĩ ũcio we tiga ona ndũgakobie mũtumia ũngĩ. Perfect your gifting nginya ũtuĩke a star. Mercy Kamau, happy Women's Day. Brijo, Brijo, nĩ ndakuona. Happy Women's Day. Rĩu rĩ, koguo akorwo na kĩroto. Kĩroto no kĩo weta stroke achievement, eh? Tondũ rĩu arora Vision. Noho vision ta irokĩra. Rĩu ngũhe karũgano. Ndĩra no rĩu nĩ ũkũmenya mĩaka yakwa na ndikwendaga ũmenye. Ndĩrakinyirie mĩaka 50 January. You know what that happens? It's a reflection. Ndĩrambire kũ reflect. Only 50 only? We amba ũtigane na 50. Ndũĩ no kũũria. Ndĩra reflect. Ndĩra reflect. Ndĩra Jubilee, reflect. happy Jubilee. Ndarora rĩ, nĩ nĩkĩ kĩratũma ngorwo ndĩ mũkenu? Ndarora harĩa nyumĩte na You can harĩa see some ndĩrĩ. achievement. I was happy and I was like, wow. You have achieved. Ndirĩ harĩa ndanjĩrĩirie. You are a successful woman. Ĩĩ, nĩ ndĩrarora I'm becoming better. Nona tondũ rĩu nĩkĩ ngĩkwĩra, ona ti kĩanjĩrĩria kĩa ndeto kĩ bata ta kĩrĩkĩrĩro. Nona na rĩu wanjĩrĩria kũingĩra mĩaka ĩyo, nona rĩu mũndũ ambagia kuona ĩ nĩ wanjĩrĩria gũkũra. Rĩu ũkayũria atĩrĩrĩ, ngakũra, ndĩrakũra atĩa? No understand, rĩu ũkambĩrĩria Koguo rĩ, mũtumia angĩrora rore one failures rĩ, ũndũ ũcio no no nĩ ũtũmaga agĩe na low self esteem. Angĩrora back her life, one kĩrĩa arona rĩ nĩ failures, ũndũ ũcio no mume that worth, that high esteem, eh? No nĩ akũgĩa na low esteem tondũ nĩ akũremwo gũ step out. Akona rĩu niĩ ndirĩ ũndũ ingĩhota, no ndĩrauga gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kaũndũ angĩhota gwĩka. Godliness nĩ ũndũ ũngĩtũma mũtumia etĩe na igue mwe. Godliness makes you proud. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũtumia ũkoragwo akĩmenya ena Ngai, atĩ ũkamenyaga Ngai e mwena waku. Ah, kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩndũrĩtie na gĩkeno, atĩ ona mũndũ angĩgũkĩrĩra kana uge atĩa, your confidence atĩ Ngai e mwena wakwa, ona ingĩkwo atĩa, ona atĩ ona kura cingĩikio, kura ĩyo tumwe ya Ngai. Ĩyo tu ya Ngai nĩ njiganĩte. Atĩ no ĩtũme Tondũ ehĩtithio. mũndũ ũngĩ Kura ya Ngai no ĩtũme Reke ngwĩre wĩhĩtithio. kĩarie, mũndũ ũngĩ wothe no anyũnũhe, no harĩ mũndũ ũmwe njũĩ Ngai ndangĩnyũnũha, na mũndũ ũngĩ wothe no anjire tondũ ndĩ mũtumia, no Ngai ndangĩnjira. That is one vote that joy makes No ĩtũme a woman- wĩhĩtithio. Ah, ũkene. Wĩtwo You become so woman joyful. erect. Women erect. Ĩyo. Na Kĩu nĩ wĩhĩtithio. kĩndũ kĩmwe mũtumia gũkorwo amenyanĩte na Ngai, ũcio nĩ mũtumia ngatha. Tondũ wa rĩrĩ, ndũrĩ kĩndũ wĩtigagĩra. Ndũgĩke atĩrĩ, tarora kamera ĩrĩa ĩ ũtigane na ĩrĩa ĩ harĩa mũico, ona ĩrĩa ndũkamĩrore, ndenda ũrore ĩno ĩ gatagatĩ, nĩyo yaku. Warĩire mũtumia ũcio ũtoaine na Ngai Niĩ no mũhe thiri ĩyo. Ĩĩ, niĩ nĩ ingĩũka ngwĩre Ũcoke rĩrĩ ũmaugĩre kuoha ĩri na ũtirihe. Ĩĩ, niĩ nĩ ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ wega mũtumia kũmenyana na Ngai, tondũ reke ngĩkwĩre kĩndũ kĩmwe, anything, any other relationship can be shaken, no ũngĩkorwo wĩnyitĩrĩire Ngai, maũndũ marĩa mothe mangĩkora na ũmenyanĩte na Ngai, mũndũ ndahaũkaga na ndamakaga, tondũ nĩ ũmenyaga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũnyitagĩrĩra mũndũ. Koguo nĩ wega kwĩiguithania na Ngai ona igũrũ rĩa iroto ciaku, tondũ hĩndĩ ĩrĩa iroto icio ciaku ũrahota gũciheana kwĩ Ngai, nake Ngai nĩ arĩgũteithagia. Ĩtĩkĩra kũgĩa ngwatanĩro yaku, number one ĩkorwo ngwatanĩro yaku na Ngai, nĩguo nake agatheremagia maũndũ marĩa mangĩ mothe ũreka. Gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ kĩngĩoneka handũ hangĩ gĩkĩrĩte gĩkeno kĩa mũtumia wĩna Ngai na mũtumia ũcio mwĩtigĩri Ngai. Koguo rĩ, wetigĩra Ngai, ona thĩ ndĩngĩhota gũkũnũha, tondũ nĩ ũrĩmenyaga Ngai e hamwe nawe. Na nĩ ndĩrenda gũtiriha ũhoro ũyũ na na ũndũ wa gwĩka ihoya, ngĩhoera atumia. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Nĩ wega Ngai, tondũ we Ngai nĩwe wombire mũtumia, na ũkĩona nĩ kwagĩrĩire wũmbe mũndũ wa nja Mwathani. Ndagũthaitha Jehova Ngai, nĩ kũrĩ mũtumia ũrĩ na mĩtangĩko, nĩ kũrĩ na mũtumia ũraigua ta atangĩhota, nĩ kũrĩ na mũtumia wĩna maruo na mathĩna, ona nĩ kũrĩ na mũtumia thaa ici rĩngĩ ena ruo rwa mwana, nĩ kũrĩ ũngĩ wĩ thibitarĩ, nĩ kũrĩ ũngĩ rĩngĩ nĩ biacara, nĩ kũrĩ ũngĩ rĩngĩ nĩ ciana na maũndũ maingĩ mamaritũhĩire Mwathani. Jehova Ngai, we ũtũũraga mũigua tha na mũhotani, hotanĩra mũtumia wothe harĩa arĩ Ngai. Mwathani, ĩtĩkĩra makũmenye Jehova Ngai, na ũtuĩke hinya wao Mwathani Ngai. We wacemanirie na Magdalene Mwathani, ũkĩmũhe rĩtwa rĩega Ngai witũ, ona arĩa maragũkaĩra Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ, wĩtĩkĩre Jehova o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, kũmakinyĩra kũrĩa marĩ Mwathani. Arĩa mahinyĩrĩirio Mwathani, Mwathani Ngai, wĩtĩkĩre Ngai witũ nao kũmaririkana na wĩtĩkĩre kũmohora, nĩ ũndũ we Ngai gũtirĩ ũndũ ũkũremaga na gũtirĩ ũndũ ũgũkĩraga hinya Mwathani. Waigire andũ aku moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũũgĩ na ũmenyo. Ndahoera atumia Mwathani, ũmahe ũũgĩ ũrĩa ũrĩ na ũmenyo Mwathani, na nĩguo Ngai Ithe witũ Mwathani magĩe na kwĩyenda na kwĩĩtĩkĩra Ngai. Nacio biacara iria mekaga Ngai ũmarathime, arĩa mainaga ũmarathimĩre wĩini wao, arĩa Mwathani maroraga ciana ciao ũmahe ũũgĩ ona makĩrera ciana ciao Mwathani. Ũndũ ũrĩa wothe wĩkagwo nĩ atumia Mwathani, mũhuro ũyũ wa riũa, atumia anene, atumia arĩa Mwathani me mĩciĩ, othe ũmarathime no meke wega. Jehova Ngai, o ta ũrĩa ũtũũraga, ndamaiga guoko-inĩ gwaku, o wega-inĩ na ũtugi wa Mwathani Jesu ndahoya. Amen. Ĩyo yuma ndereti njega ya gũkũngũĩra mũtumia ũmũthĩ arĩ International Women's Day. Niĩ njĩtagwo Kĩari wa Prestige na tũgũkinyia hau. Bye bye arĩa othe mekũnyitanĩra na ithuĩ, ndamũcokeria ngatho. Anited ũranjĩra ũrathikĩrĩria wĩ Bellevue, Seattle, Washington. Asante sana, Ngai amũrathime na mwĩka wega. Bye bye, shalom shalom. Shalom. Ũkĩge mahinda mega. Ĩyo nawe Ngai akũrathime. Yeah. And this is Pacific Wave TV, Seattle, Washington. Pacific, Pacific Wave TV. You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment. To subscribe to our channel Pacific Waves TV USA, kindly log on to YouTube, press the search button and type Pacific Waves TV USA. Oh yes, there you are. Open the channel on your right hand side, click the word subscribe. Definitely you will have subscribed to our channel. Then click the bell right after the word subscribe. You will always be notified every time we upload a new video. Thank you.